Nĩ ngucanio gatagatĩ ka Aikari ya Kathiani na maabitha a borithi. Yumanire na marakara maria muingi uri naguo thutha wa arangiri atano kuuragwo na njira ya gutemangwo na mabanga na mathanwa thoko-ini ya mitamboni. Nduka imwe nĩ irabunjirwo nĩ mĩito ĩno na indo cia mũigana ũtoĩkaine iraiywo. Rĩu Aikari maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũthararia mĩhang'o mwena ũcio. Nginya rĩrĩa maabitha a borithi arĩa marĩ kũu magathamio makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Tumekubaliana ya kwamba hakuna biashara itaendelea leo kufikia hii situation. Viongozi wakuje waongee nasi, watuambie security ya hapa vile tutaendelea na vile tutafanya. Askari wanalala, Watchmen wanauliwa. Hiyo ni mbaya, tumekasirika sana watu wa mitamboni. Biashara kila kitu tumesimamisha. Agikira horo cio mukonde OCPD wa gicigo kinwe Mildred Odima oigire thuthuria ni wambikitwo niguo kire kirathi na mbere kimenyeke. Murangiri ũngĩ ũmwe nĩ aroragirwo thoko-ini ya Ngalani. Atongoria matiganĩte kaunti yo nao nĩ manyitanĩire na Aikari kumenereria thirikari ya kaunti ya Machakos na thirikari nene kumana na kĩrĩa maugĩte kũrĩ na ũhaguku wa ũgitĩri. Wale ambao wanahusika na mambo ya security, kuanzia wale askari ambao wanafanya patrol waondoke. Ikiendelea hivi insecurity, even the inspector general must. Rĩu Aikari maraikara na hahu na mũrangĩri ũmwe ũrĩa ũraguraririo arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani Makueni Level 4 Hospital. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.